Maria tukuhariirie thiini wa Durumeni. In the next 60 days, we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. Motungata mothe maria mafatie kuneanwo kuri thirikari cia county ni mekuneanwo thiini wa thikũ 60 ciukite. Senator Mandago guikio gono kurumirira ungumania wa mbeca cia gutwara arutwo nja ya bururi. Ndiko conoka ngiuga andu ni ahotu na mundu onete mutu hau uguo ri ende gugithia ri ate kwenda kumenya kana ni mwega kana ni moru. Andu eri gukua thutha wa kuria ngimererikana irarugitwo na mutu muthuku Thika. Na mwikwiro wa njuragano cia ndwana gatundu ya rugongo guikara rumande ihinda ria thikũ 14 kuhekanya uthuthuria. Sawa shokeria galo cia mwanya ni kunyitana ithui muthenya uyu wa gatatu tukumenyeria maria mothe mahanikite kuma rwacine kinya ithaa riri cierekeire kwihanda wega thaa 3 muthenya muthenya wa Durumeni kuri na gaikaro kirathi na mbere kuria mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu gia kurara mamwe ma morito maria makoretwo ku mutatara-ini wa thirikari cia matura na mugeni witu ria twinake ari okuria county-ini ya Uasin Gishu ni governor na kaunti ya Nyeri Mutahikahigano wocio ntuko tukianaria nake tutathaurire mamwe ma maria megukorwo makiarĩrĩria thiini wa gaikaro giki makinya maria mangitacukio nigetha thirikari cia matura igacire makiria uyu ari mwaka wa 10 kuma riria cianjirie kuruta wira mwaka wa 2013 nie njitago Muriuki wa Mucoki no mbere atu ikinyite hari ndeti tukobata kumenyeria maria mangi turi namo turi hamwe na Wangari wa Macharia ale mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko na nie njitagwo Gathoni wa Njihia ririkana no waranirie na ithuĩ kugerera Facebook ya Inooro TV. Gathoni wa Njihia kana Muriuki wa Mucoki utwire mawoni maku megie miaka 10 ya thirikari cia wathani wa matura ni tugukorwo tukirongoreria imwe cia ndumiriri ciaku no tukiambĩrĩria mohoro maitu. President William Ruto augite ati thirikari nene ne gutigira utongoria wa county uramati wa honge iria kuringana na watho ciagĩrĩirwo gukorwo cirĩ wathani wa magavana ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Akihingũra kĩgomano gĩa kanana gĩa thirikari cia matura mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu, President augite gucara mũkururo wĩna ũtaũku wa watho uria ugutigithukania thirikari nene na thirikari cia matura nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgwathĩrĩra ũhotani mwerũ wa ũthathaũri wa ũtongoria na indo cia mũingĩ. Wawerũ wa Nyambura no aratwambĩrĩria mohoro maitu na riboti ĩno. Muciĩ munene wa kaunti ya Uasin Gishu wa Eldoret ukinyita ũgeni kĩgomano gĩa kanana kĩa gũthũrima ũhotani na matiruka ma thirikari cia matura. President William Ruto augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrekereria mawĩra marĩa makoretwo makinyitĩrĩrwo nĩ thirikari nene ĩndĩ kũringana na watho nĩ ma thirikari cia kaunti itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya ũtongoria wa matura. We have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on the funding that will accompany the transfer of those functions, and I am told that in the next 60 days we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. Miaka-inĩ 10 ya thirikari cia matura, magavana makoretwo makigucania na thirikari nene uramati-inĩ wa honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrũgamĩrĩri wa maĩ na ũrĩmi. Kuringana na watho, honge ici nĩ cia thirikari cia matura, ĩndĩ thirikari nene ithiĩte na mbere na gũcigathĩkĩra mbeca nyingĩ na kũhana ta ĩtarenda magavana maciramate. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ matũgĩrĩtie rĩciria rĩa wathani wa matura, makiuga atĩ nĩ ũndũ ũteithĩrĩirie gũkinyia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũndũ citerĩgĩrĩirwo gũkinyio nĩ thirikari nene. President anyitĩrĩire atĩ kĩĩranĩro gĩake kĩa hĩndĩ ya kambeini kĩa gũtigĩrĩra thirikari ici ciehanda na njĩra ĩgwete cigĩkinyagĩrio igai rĩacio rĩa mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gĩtirĩ kĩracenjia. Our sincere gratitude for the end of year disbursements which were on time for the first time in 10 years.
Your Excellency, also, for the first time in 10 years, we got our July disbursements for this financial year that we've started 2023-2024 on time. The national government has disbursed a total of 3.3 trillion to devolved units, compared to approximately 289 billion that counties have generated since their establishments. This, by all means, demonstrates significant commitment on the part of the national government to cascade resources and development to the grassroots for the benefit of Kenyans. If the 2010 Constitution is the crown for the country, then devolution is the critical jewel in that crown. There remains much more to do, and many shortcomings are still evident. But only a serious, inattentive person would say today that devolution has no impact in any part of Kenya. No miaka 10 no gukoretwo na wanangi ungumania na uici wa indo cia muingi iguru ria mawaganu mangi rungu rwa wathani wa matura maria macungiriirie utungata kuri muingi wage gukinyanira na njira igwete undu uria atongoria maugite ati no nginya ung'ethanirwo naguo. I expect the agencies concerned to move with speed and attend to the many cases of corruption that are festering in many counties, including Uasin Gishu County. Kigomano giki gia thikũ 3 kĩrĩgĩrĩirwo gũthũrima ũhotani na materetha ma thirikari cia matura na ũrĩa gũthiĩ na mbere cigũkĩrio makũmbĩ-inĩ marĩa cikoretwo cikĩng'ethanĩra namo itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũrĩa citungatagĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Farothi wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman rita rĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũmũkanĩtie atĩ gĩthurano kĩhĩtũku kĩarĩ kĩa ũma, kĩhoto, waragania na kĩarĩ gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Whitman arutĩte mĩario ĩno kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũra rĩrĩ seneta wa Delaware Chris Coons ambĩkĩte kambĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya kũgeria kũiguithania thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Mũrũgamo wa Whitman ũkĩte rĩrĩ mĩario ya iguano yerekeire kwanjĩrĩria na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda marĩrĩrio nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. Seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ekũraratherwo ũmũthĩ atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ na ikuru rũciũ thaa 2 agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũiya mbeca cia mũingĩ ciringi bilioni 1.1 kũhũthĩra wabici ũru hamwe na mahĩtia mangĩ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thutha wake na andũ angĩ atatũ kũhũngwo mahũri-inĩ ma abithaa a ũthuthuria a Naikuru. Rĩrĩ nake President William Ruto augĩte arĩa maungumanirie mbeca icio no nginya macicokie. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago hamwe na Joseph Kipkemoi Maritim, Mesha Krono na Joshua Kipkemoi Lelei Jumatano mĩaraho mekinyĩtie ceceni-inĩ ya DCI ya Eldoret na magacoka gũtũmwo ceceni-inĩ nene cia DCI cia gĩtarũ kĩa Rift Valley iria irĩ Naikuru kũhũngwo mahũri kũrũmĩrĩra kũra gwa ciringi bilioni 1 na milioni 100 mbeca cia aciari na arutwo a kaunti ya Uasin Gishu. Mandago na ekwĩrwo acio angĩ mekinyĩtie wobici-inĩ cia DCI thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na igoti rĩa Naikuru gwathana aikio ngono agĩkuruhanio na ũici wa mbeca icio na ruo rũhonge rwa borithi thutha wa kũmwetha kuma ũtukũ wa gũkĩa Jumatano rũkamũrutĩra thama njie kinyie ceceni-inĩ ya borithi.
Thutha wa kuhugwo mahuri mathaa matatu, Mandago nae kwirwo aru nake magaikio ngono na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Naikuru magitanywo gukinywo igoti-ini ria Naikuru aramithi ino makigomerwo ni thitango cia kuruta kigina kiu kia mathomo kuma kaunti-ini ya bengi ya githomo iria yahinguritwo ni kaunti ya Uasin Gishu riria Mandago ari gavana, hamwe na kuiya mbeca icio kuhuthira wobici uru na gucenjia maratathi ma uiguano. Mbeca icio ciacangitwo ni aciari Uasin Gishu mari na uiguithanio na thirikari ya Mandago ati ciana ciao ni cietheirwo mĩeke ya mathomo university-ini cire mabũrũri ma Finland na Canada, no macanga cigicoka kuiywo na aciari aya makoretwo magitetia thirikari ya kaunti macokerie mbeca ciao kuria makoretwo magitabania mirurungano Eldoret. Ona President William Ruto ari thabari-ini ya guthie kigomano kia miaka 10 ya thirikari cia kaunti kiria kiratabanirio Eldoret, akiamukira ngeithi cia muingi barabara-ini cia tauni iyo, muingi umuritie aingirire ngucanio iyo macokerio mbeca ciao. Mambo ya Finland. Mambo ya Finland. Sikizeni. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. President akiuga ati arutwo acio ni megwetherwo uteithio mathome uria matanyite, akinyiriria ati aria marire mbeca icio megucicokia kinyagia ndururu ya muthia. Lakini sio kumaanisha kwamba wale waliiba pesa watahepa. Hawawezi. Hapana. Hatuwezi kubali hiyo story, mimi siwezi kubali. Kwanza wanatuletea aibu. Ndio. Hadwini ha Inooro TV, jitago Harun Njoroge wa Maina. Andũ ere nĩ makuĩte na angĩ marathie na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu thutha wa kũrĩa ngima ĩrerĩkana ĩrarugĩtwo na mũtu mũthũku ũrĩa ũratetwo kĩara-inĩ gĩa Kang'oki Kĩganjo mwena wa Thika. Aria mangĩkorwo mararogotete mũtu ũcio kuma kĩara-inĩ gĩkĩ nĩ morĩtio matikahũthĩre kuona waya kũmaiga hatĩka-inĩ ona makĩria. Wambui wa Macharia no harĩrie riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ munene wa Thika ituri yake hariũmbĩte thutha wa andũ erĩ arĩa nĩ mwanake na mwana wa mĩaka 3 gũkua gũkĩrĩkana nĩ kumana na ngima mararĩte na ĩrĩa mũtu kũratuĩka ndũrarĩ mwega. Mũtu ũyũ aikari marauga ũrarogotagwo nĩ andũ kĩara-inĩ gĩa Kang'oki kĩrĩa kĩrĩ Thika thutha wa gũitwo kuo nĩ rori, ona thengia wa gũkorwo matiroĩ gĩtũmi kĩaguo gũitwo kuo. Kambuni ĩno ĩrekaga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kambuni. Ona tũtirĩ na ũhoro na ngari kũrehe tondũ no twarĩngĩ gũkombora no kambuni ĩno ĩrekaga ũguo nĩkĩ? Ĩraregete kuoya mũtu ũcio thiĩ cinĩre. Rero kwĩ nyama citagwo kũu na sausage citagwo kũu, na kiuria riu ndakiuria maragĩita sausage na nyama kũu ũguo. Are they allowed to do that? Tondũ thĩna ũrĩa mũnene ndikũconoka ngiuga andũ nĩ ahũtu, na mũndũ onete mũtu hau ũguo ndegũgĩthia rĩa atekwenda kũmenya kana nĩ mwega kana nĩ moru. Andũ 8 nĩo mararigitirwo thibitarĩ-inĩ munene wa Thika thutha wa kũrĩa mũtu ũcio, rĩrĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria kũmenya nĩkĩ kĩrarĩ mũtu-inĩ ũcio. Most of them came unconscious with breathing problems. So even if you look at them, all of them, they are on oxygen and also they have fluids running. Currently, we are working. We are still in the early stages of trying to do all the medical investigations that are required, and we are both doing investigation medically and also in the field. Mutu ucio ni urakuitwo ni andu aingi na twahota gukorwo kwina andu aingi muno marite mutu ucio na matire marakiambia gukorwo makinyitwo ni symptoms icio, na ni turehoya na ni ndamwihoya mundu wothe urakuite mutu kuria Kang'oki kana nyama kana sausage kuu Kang'oki aigua hihi akirio ni nda kana akirio ni mutwe atenere to the nearest hospital kana oke guko guo thibitari. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yũrĩtio gũteithĩrĩria bamĩrĩ cia arĩa mahutĩtio na gũtigĩrĩra kambuni iria ikoretwo igĩte irio thũku kuo nĩ ciatacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho.
ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kugene kwa mwikwiru wa njuragano cia Ndwana itura-ini ria Gacugi mwena wa Gatundu ya Rugongo eguikara rumande kwa ihinda ria thiku 14 ita njira ya kuhe kanya athuthuria matabanio uthuthuria makiria. Dominic Ngige wa ukuru wa miaka 24 akinyete igoti-ini ria Gatundu mwena wa thitango kihoya wongererwo ihinda niguo uthuthuria wa miri ya aria moragitwo urike undu umwe na uthuthuria wa meciria ma mwikwiru. Masewadi wa Muriithi ni aratarari. Igoti-ini ria Gatundu kaunti-ini ya Murang'a nikuo mwikwiru wa njuragano ya Ndwana itura-ini ria Gacugi Gatundu ya Rugongo Dominic Ngige akinyetio kuthomerwo thitango cia njuragano. Maafa inahisiwa kuwa ilifanyika. Kulikuwa na mwananchi mwingine kwa jina Tobias Wanyonyi ambaye alikuwa amevamiwa hapo kwa hiyo barabara kwa kugongwa kichwa. Ngige urene wa ukuru wa miaka 24 akinyitio mbere ya mucirithania Recho Njoki agikwirwo kuri utuku wa gukia Jumaine tariki 14 kiumia-ini giki abutanirie na ikuũ cia Laban Mwathi, Nguku wa Mbui, Peter Irungu na Ernest Muigai aria moragirwo itura-ini ria Gacugi Gatundu ya Rugongo. Kwa sababu hatujaweza kubainisha ile watu walikufa kwa njia gani na uhusiano wao na mshukiwa. Mwena wa thitango uboete igoti kubeo thiku 21 niguo gutabanio uthuthuria wa miri oro bamwe na ugima wa mwiri wa meciria wa mwikwiru, no igoti ribete maobitha aya thiku 14 gwika uguo. Naomba tufanye uchunguzi zaidi, mshukiwa afanye uchunguzi wa kiakili. Riu mwanake uyu egwikara rumande ceceni-ini ya borithi ya Kamwangi o nginya riria cira uyu ukagwetwo ringi tariki 5 mweri-ini wa kenda. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi Wadia wa Muriithi. Thegio Wadia ni undu wa riboti ona tukwamba tuikirie no ndukariganirwo. Nitugutwara kule mwena wa Eldoret kuria tugukorwo na ndereti ya ndurumeni muthenya umuthi na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga gatagati ka riboti ingi iria turi nacio. Nitwacokereria na riu tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kiambu. Goko na koikaria matura ma Ikino na Karia mwena ucio wa Githunguri thiini wa kaunti ya Kiambu ni mamukirite kana ni maumururukite gutetia uthukangu wa barabara imwe ya kilomita 76 iria atiganeirio mwena ucio. Kuringana na ikari gukoretwo na ngarari ciegi uria ufatie gwaka barabara ino na kurugama kwa waki ucio ni gutumite aikari makorwo na mathina matiganite. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratarĩria. Ona thengia ya borithi kugiriria muingi kururungana ahuthiria barabara ino ya kuma Karia guthie Ikino marakaira atongoria a guku makiuga manyitanire na kumahotithia kumahuthiria mithiire. Tondu turekaga maandamano every week na nitura notify thigari uguo ati niturikaga maandamano every Tuesday na tukaheo permit. Koguo next Tuesday kogikorwo fareta ki durene tare jite maramu tondu ni rarimitwo ringi ni governor. Margaret Karuga ni umwe muciarwo wa guku akiuga makoretwo makirio ni thina uyu na agacigirira gaka ga barabara gakoretwo gakihuthirwo kiuteti na riu makienda ikinya ritacukio. Tukerwo taru tukire tukirwo negethimo la weke ni mocio cio tukanira beria gwikirwo barabara mi tukerwo na tugetekira. So we don't know what happened. Frederick Njoroge aratariria uria ngucanio cia kana ni thirikari ya kaunti fatie gwaka kana ni thirikari nene kuona o hindi ciothe kwanagenwo atongoria meyumiragia na kuheana mwihoko utakinyanagira. Thabari ino itu ikoretwo ikigucanirio na tukagia na thina ucio wa kugucanirio. Ona MP roka araugire barabarati yake ni ya kaunti no he mbeca cia kera cia emergency koguo ni turenda kumenya uria tukuria arami itu mana tukaigua ni governor oratura ni MP ni speaker no riu
muthenya wa ira MP ni arakinyire guku na aratwira barabara eno ti yake no ni ekumika kindu gitagwo first aid. Gicigo giki kia obunge gia Githunguri gutiri gwakwo barabara njiganu undu muingi ungiiganira na makiria ma barabara cia kuingira matura iria itari cia thondekwo ni hindi waki wa barabara ya kuma Ruiru kugerera Githunguri tauni guthie Nyambarirari irathie na mbere gwakwo thutha wa kwamba kurugama kwa ihinda. Angekorwo kuma Ndumberi kinya Githunguri ni eri kapetagwo ri ino itu na tondu gutwikaga ira miri eragaga kukuri kapetwo niki ndweru uguo no macenjurie tondu irahororithanĩrio ate ni ya central government ni ya local government. Where are we? Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũngĩ nakuo bengi ya Equity kũgerera mũbango wa Wings to Fly nĩtabanĩtie cikaro na arutwo a form 1 na form 2 arĩa magunĩkaga na mũbango ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Muoroto arĩ kũmathomithia maũndũ megiĩ ũtongoria, mĩtugo na mĩikarĩre. Kaunti-inĩ ya Naikuru arutwo matinyihirie 1,800 nĩmamũkĩrĩte mathomo maya gĩikaro-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩtabanĩirio mwena ũcio. Waithĩra wa Ndwati ena riboti makĩria. Mũbango wa Wings to Fly rungu rwa bengi ya Equity wa kũrĩhĩra arutwo arĩa matarĩ na ũhoti marĩhi ma thukuru ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya Gĩthomo ũtabanĩtie cikaro guothe bũrũri-inĩ, mũbango ũrĩa ũrehete hamwe arutwo matanyihĩire 18,000. Equity Group Foundation is currently holding its 14th Regional Annual Education and Leadership Congress in 19 regions. And this has brought together about 18,600 students together who are benefiting under 2 distinct scholarships. Kaunti-inĩ ya Naikuru arutwo aya 1,478 a gĩkĩro gĩa form 1 na form 2 arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ mamũkĩire mathomo megiĩ ũtongoria mũrũmu, mĩtugo na mĩikarĩre thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũico kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno mwena wa Naikuru augĩte nĩ ikinya rĩa bata gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya nĩ marũmia gĩthomo gĩkĩ nĩguo gwĩtiria thikũ cia na hau kabere. Been organized under a team, the power of purpose, aligning values and leadership. The Congress is being held for 3 days, and I think today for Nakuru Boys School is ending today. The 3 days is ending today, and is sponsored purely by Equity Group, Mastercard Foundation, Ministry of Education. Arutwo aya oho nĩ morĩtio gwĩkĩrĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete makĩria rĩrĩ marĩ rũtha. Wawe na nidhamu ya hali ya juu, watii sheria za skuli na watie bidii katika masomo yao, kwa sababu si kawaida mtu kukuinua kama wewe uko chini na wewe pia uende sasa ukose kuwajibika. Kwa hivyo la muhimu ni wazingatie hayo. Kwa wale wako nyumbani tunawaomba waendelee na masomo yao, wasijiingize kwa mambo ambayo hayafai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Tũtware kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa makĩria ma nyamũ 8,000 arĩ hamwe na ngui, nyau na nginya ndigiri kuma mwena wa Mũnyũ Mwala thĩinĩ wa kaunti ya Machakos nĩciamũkĩrĩte njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. Mũtaratara ũyũ wa thikũ ithatũ wa kũhe njanjo kũrĩ nyamũ ici ũrugũrĩtio nĩ kĩũngano kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ĩyo. Aikari kuma mwena wa Mũnyũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwala kaunti-inĩ ya Machakos nĩ magunĩkĩte na mũbango wa thikũ ithatũ wa kũhe njanjo kũrĩ nyamũ ta ndigiri, nyau na ngui ĩrĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui, mũbango ũrĩa ũrongoreirie kũhe njanjo kũrĩ makĩria ma nyamũ 8,000 kuma kaunti ĩno. So we are here for the next 3 days and our target is to reach 8,000 dogs and cats. And so far, we've already actually managed to reach half of that target. And yeah, we are very, very optimistic by the time we are done that we'll have covered the whole ward of Wamunyu. Mũbango ũyũ ũrĩa ũtongoretio nĩ ndagĩtarĩ wa nyamũ Julie Kelly augĩte ũheani wa njanjo kũrĩ nyamũ ici marĩ na ũnyitanĩri na rũhonge rwa ANAW nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ciana iria ingĩrũmwo nĩ ngui rĩrĩa irathiĩ thukuru na mũndũ wothe kumana na ũgwati ũrĩa ũngĩmũkora angĩrũmwo nĩ ngui. And we are vaccinating cats, donkeys and dogs, and it is a fantastic experience.
I am very happy with the turnout and the number of animals that we're able to treat. We are also able to give a dewormer and treating for fleas and ticks as well. Ndagĩtarĩ Dennis Bahati kuma rũhonge rwa ANAW augĩte mũbango wa kũhe njanjo kũrĩ nyamũ ici ũrĩa warugũririo nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 2014 wonanirie atĩ kaunti ĩno ya Machakos nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo ihatĩrĩirio nĩ mĩrimũ ĩno ya nyamũ ici, akiuga mũbango wa thirikari warĩ gũtigĩrĩra nĩ yanina mĩrimũ ĩno ũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 kaunti-inĩ ĩno. The whole of Machakos County, and we are moving systematically. So we are moving sub-county by sub-county. So for the donkeys also, we are also vaccinating them against rabies, because rabies is a condition that affects all warm-blooded animals. So donkeys can also catch this disease. Munini wa Shifu kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabiti nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ, akiuga ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ aikari a mwena ũyũ na njĩra ya kũmathara kuma ũgwati-inĩ. Sisi tumeshukuru sana kwa sababu hii huduma ni expensive sana wakati tunajaribu kusource daktari, lakini hii service ya leo iko mzuri sana kwa sababu ilikuwa free. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ. Na tũgĩcokereria